urathi kuhinga mweri umwe kuma ndũgamano cia atongoria ciambĩrĩrie gũthigithania ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Meru. No thutha wa njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana na ma MCA, rĩu athuri a kanjũ ya Njuri Ncheke maugĩte thoni ici no nginya ikinyio mũthia, makĩhe mĩena yerĩ ciumia igĩrĩ kwehereria kaunti, atongoria na rũrĩrĩ gĩconoko. Hii aibu, we are not going to tolerate. Hakuna ambaye ni mkubwa kushinda welfare ya Wameru. Wote tumewaomba wakiongozwa na gavana wetu Excellency Kawira Mwangaza walete uwiano kati ya jamii wa Meru, walete uwiano kati ya viongozi vitengo sote. Methaĩte na matonyo ma kĩama, athuri aya maumĩte Tharaka na Ng'ongo cia Meru makiuga makorwo matambũrĩte thirikari ithatũ, ya Njuri Ncheke ĩrĩ imwe yacio. Tumewekwa aibu kubwa sana tukiwa wa jamii wa Meru, ambayo tunajivunia kuwa na serikali tatu: serikali ya national, serikali ya county na serikali yetu ya Njuri Ncheke. Ndũgamano cia ũtongoria gatagatĩ ka gavana Kawira Mwangaza na ma MCA a Meru ciambĩrĩirie rĩrĩa gavana agwetire mũthuri wake ndundu-inĩ ya obitha a thirikari ya kaunti, thengia yake kuga atĩ mũthuri wake Murega Faisu ndarĩ na mũcara ararĩhagwo nĩ kaunti. Na tumewapatia siku 14 wakikosa kuturisha na kumaliza na kuleta uwiano, sisi Njuri Ncheke tuko na jawabu. Mweri mũhĩtũku nĩ kwagĩire na ngahĩha mbunge-inĩ ya Meru, ma MCA makĩrota Kawira Mwangaza na kuga atĩ ndakinyĩrĩkaga. Hamwe na mangĩ, gavana Kawira nĩ aramenererio nĩ ũndũ wa kwamũra aruti a wĩra na kĩmenyano, na ma MCA makiuga atĩ mũthuri wa gavana nĩ amahahũraga thengia wake gũkorwo ndathurĩtwo nĩ mũingĩ. Athuri a Njuri Ncheke maugĩte ndũgamano ĩyo ya gũtuithanio thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ nĩ makũheana anja yao, makiuga gatiba yao ndĩrĩ yaremwo nĩ gũtuithania cira ona ũmwe. Hakuna kitu inaweza shinda Njuri Ncheke. Sisi tuna ile sheria tunafuata kama wazee wa Njuri Ncheke, na hiyo sheria ndio inaambatana na sheria ya nchi. Tunajua vile tunaweza fanya na pahali tunaweza enda, ndio tuturishe hiyo maneno. Kwa hivyo msidhabaike, Njuri Ncheke iko na jawabu. Ngĩribotera Inooro TV, njitagwo Alex Mũrĩithi.